Ndereti ĩgiĩ mĩtaratara ya ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kambĩini ĩrĩa ĩracabithirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mũthenya wa ira nĩyambũrũrĩte ũrugarĩ gatagatĩ ka ambunge arĩa rĩu marauga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati angĩambire kũneana mĩtaratara ĩyo mbunge-inĩ yarĩrĩrio na ningĩ mũingĩ nĩ ũngĩraheirwo kanya ga kũheana woni wao. Because you cannot separate the financing guidelines from the regulations. And they can only be published with the regulations after having been approved by the National Assembly. And therefore, what the IEBC did, even though noble or with good intentions, was not procedural. Kũringana na watho wa ithurano wa mwaka wa 2013, IEBC ĩbatiĩ gũcabithia mĩtaratara ĩno mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, na IEBC yaneanire mendekithia megiĩ mĩtaratara ĩno kũrĩ mbunge kiumia gĩthiru, na ũguo IEBC ĩrarĩ nginyagia na mũthenya wa ira gũkorwo ĩcabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari gũkĩringithanio na atĩ gĩthurano gĩgatabanio tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũkĩte. They were trying to beat the timeline of 1 year, which is a requirement of the Parent Act, before these regulations can apply in the next general elections. Be that as it may, what they published yesterday are not implementable if they don't form part of the regulations that are currently before the House. And even if Parliament, in its wisdom, approves those regulations in the coming days or weeks or months, it is clear that they cannot apply in the 2022 elections. Harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna hĩndĩ ya kambĩini, IEBC nĩ ĩraheanire mbeca iria ahũranĩri ngũrani mabatiĩ kũhũthĩra matagũkĩria gĩthimi kĩrĩa kĩheanĩtwo, na thigithigi ĩno ĩranjĩrĩria kwĩyumĩria rĩu ĩkĩonania ũhotekeku wa gũkorwo mĩtaratara ĩno yahota kwaga gũkahũthĩka hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. National Assembly can actually amend the Elections Campaign Financing Act 2013 to allow for those regulations to be applicable even if they are published or they are gazetted as late as next year. That we can do. But before the law is amended, the law must apply. Really. Hamwe na ũguo rĩendekithia rĩa Chebukati rĩa kuongererwo kwa bajeti ya IEBC nginya ciringi birioni 40 nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene no ĩtuthũrĩte ndereti hiũ, woni ngũrani ũkĩheanwo, amwe makĩregana na rĩendekithia rĩrĩ no angĩ magĩtĩkanĩria narĩo. Hakuna bajeti ya hiyo pesa. Kwanza hiyo pesa tayari wako naye, mimi napendekeza ielekezwe kwa mambo ya afya na elimu na mambo ya ukame. Yale matumizi ambayo IEBC itaweza kutaka kutumia itaweza kuweza kuwekwa katika hiyo budget ama ihalalishwe kupitia supplementary budget. Kwa hivyo sioni mtu yote ambaye nafikiri yule anayesema kwamba uchaguzi airishwe ni mtu ambaye haelewi cycle budget ya serikali. Twatigia wiki 52 na no nyende wiki icio 52 o wiki o wiki o wiki Chebukati ecemanie na ciama cia ũteti iria ciothe cithuurĩtwo nĩgetha aikaraga agĩtũheaga akaunti ya ũrĩa ekĩte, kũrĩa aragonyoka tũkamũgonyora tũkamũcokia raini. Kwa ihinda rĩrĩ arĩa maranyotera iturwa ngũrani magweterera kuona ũrĩa ũteti ũkwĩgarũra thĩinĩ wa ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV.